Makothe njiro leo na. Ndia kwini ndenda ngiri 50 cia gutwara mwana kiria. Tua Tanzania. No, imo ni akwini ndingiona ngiri 50. Na ngiri 50 ni nyingi muno and at the same time. Kota ngiri vanuthu na ni ndi vanuthu. Ni pia ndingiona. Ni ona ngarori ugo ni ona kira ningi afford no ngiri 5. Ngiri 5. Yes. Tondo rathi kwanyu kanja kuona kirima. Kwara giata. That is a lot of money. Ni kwanza ina thina nyingi muno cia mbia. Ni ndirakwirie ni ndiragura ngari na ndiragura haria. Ndugure ngari. Kuko ndiragura ngari njega. Nitwaregire gwika ati. Ndio simple ni kwa ndingiona ngiri 50. Ni ona kwanza unayoka ndiramenya nguriha na ndu ikugwiharirie kunjukuma. Tamanganu ize no njukumete muno muturire wakwa na ndikara kuri andu magiro gwikara. Oni gusukuma kuri kunjika kari favor unjikaga. Ana no njukumire muno. Nine gwikurera mwana. Baitho nyumithiritie muturire wakwa muno tondu ru onyumi mbeca nginya gwakwa mucii zanishu. Ukotuheaga mbeca cigana tondu hindi ciothe wona gitari ikoro gituheaga ngiri igana. No gitinda ugithiruka ukukiraga ndu uri tuheaga mbeca. Ndingi afford ni that is the fact. Ni tarumbia ira ndikaritie mufuko wakwa. Magana 500 magwikira ngari maguta. And nothing more. Turu turari vorambia akora nginya cia maguta ni icio ra vuru vuru ngiri 50. Hai. Ni mechoka naona siwezi. Tempo taino. Hai. Ili wewe menye ule kwira mwana ati gutina mbeca ngumwira ni warega na riu kabanjuke twarie nawe nake. Ndimwire umwire ariwe ati ndukumuhe mbeca no tie utinda ukinduma kuri mwana ni. Nguithagia murigo ati. Tempo taino, that is the fact. Na ndire mpia ino. Ngai, isi ni pesa ithia waidi muna na njira tipe. Ino pia ni cia kuthi principals conference Mombasa ino. Ino ala tesi yako, ino tesi yako mbeca. We. Aya, tatige therura mbia ino please. Niko tie pesa cia kundira cona ndia gucokeria mbeca ici. Ai, no. Wena pesa ici ciothe coke unjira kitu na. Hapana, ino ni cia cukuru ba ithoni cia kuthi conference. Ningi ngwara ngwira mpa ningira mukuru na cio. Conference uradi. Tatige therwe. Ugoika atiriri. Ena ciringi ngiri 1 ikuruke okuo. Uthi na matatu haha. Kura njorithia ateri. Uthi umera cukuru yaku ri nirenda kugamo ucokoroke o haha. Ukohure kwe gwaku mithenya. Mukago ni kuri yori. Ura dia teri. Ange venyawe gokugetina gicunje. No, data yo me
kena muno ni guku. Nä imagine arimwaga tondå mareciria mwarimå wa conference Mombasa atä athomete No cikorane na alternative ndingä guku. na Mombasa nä gwa Kagure atä åtarä tä Riu ni ndu uratheka. atä urenda kunjira muturire waku urarũgamä nä kabaranja kau Iwa no giosa ngiri cio ite kwa cirigia ni cia andu ici. Ngiri ite Angate cia cia cigana? cia conference na ni cia cukuru. yani muturire waku uri matawa-inĩ yani waga gwetha kaundu kangä akukuheana extra coin niki Netha next to coin kwanza we nura. Yani maisha mako wanyumiria ukinyumiria nura imagine mundu musara nuthu ukithie kwi mundu. kai tubeaga milioni cigana Kwani zile ngiri cio nguvecaga nuthu ya musara wakwa gwakwa mundu mathukangire marugamire kurugama. Nathekana no kuratheka. ndakũria atĩ kwanza reke ngwĩre nona karumu gaka ndĩrakũheire haha ũrang'orota ũrang'orota ta kĩũra Tete wewe. ndĩrabocire njakie TV ũtukũ nĩgetha Wairimu ndakaigue nĩ kũrang'orotwo Weciragia nĩ mundu endaga kung'orota kana. Kwa karumu gakora. ũguo nĩguo Atena ng'orotagĩra kwanza. mũkaguo Weciragia nĩ mundu endaga kung'orota kana. Tutigana na ni tutigana na ndeto ciene. ndakwĩria atĩrĩrĩ mathĩna maku rĩ ndakwĩria maũndũ no merĩ wĩre mũkaguo atĩ nĩ arĩ mũtumia atĩ nĩ kũrĩ mũiru No, nie nĩ mwire. wĩre mũkaguo atĩ nĩ kũrĩ mũiru Tekavangue. na Wairimu nake tũmwĩre we nĩ wĩinde Ninaregire, hiyo ninaregire. Hiyo nilikataa. gĩtinde hau na thĩna waku kwĩragwo atĩrĩrĩ ya gwĩthurĩra ndĩrĩ goro na mũndũ akĩmeria mũkuha nĩoĩ harĩa ũriumĩrĩra Kama ndirakwĩrewa nĩ atĩ ũkĩthekaga vau. Rĩu kwambĩkĩte wega mũno ũcete mbia ciakwa ũkĩroka kũng'ethia va. nĩ kuona ũrĩa ũrĩ helpless Tingorwo nĩ cukuru. ũroneka wĩ comfortable Conoka mũno. Rĩu ũrathekia andũ ĩ. Ũrathekia andũ gakuru ũrathekia andũ ũngĩ ũrathekia andũ ĩ. Theka tu tondũ nĩguo wĩce kũtheka wega. ndũkĩre wĩinũke kwanyu mũcabiri harĩ Sio elimu. eh Pamoja tena tena. marathi baba Aya, kai moka tene atia? Kai moka tene atia? Ile ndio yako yote mode tutoka midterm. Ah, by the way. Okay. Ah. Kai karibu. Ndio tunataka TZ. Tukose tuchekwe. Sawa. Kijire. Rũciũ rĩ no tũgathiĩ very early in the morning. Ũthiĩ ũbange nguo ciaku, ũbange nguo ciaku. Tũgaikara thikũ ta cigana? Tũgaikara 5 days. Yowe. Na ũthondekere na ũgũre kĩratũ kĩrĩa gĩakwa gĩtheru kĩhana hau. Sawa, no kia to the shopping ya nguo ciakwa. Tinyike uguo. No sawa hatirĩ thĩna. Sawa. Rũciũ very early, thaa cigana? Very early in the morning tukauma gũkũ thaa ĩmwe. Sawa, sawa. See you. Na ikiviga uta uniform. Ndĩrona togacoka cukuru Monday. Kabatawe.
Neciria atiriri. Tondu airi muno okamindita mune tukuvingana nake muno guku. Kindi twambie tu tondu na conference ikathira rucio please. Wacha niende leo. Yani bona neciria. Ngiro usitu tulikuja tu Tanzania. Ni sawa, si ni sawa niende. Wanania no saka mbagi kaya ba. Ndo waka mbagi. Kaya ba. Mbagi kwa hapa. Sawa, ndio. Kaya ba, kabagi kaya tayari. Make sure airi mundu aivanda rimwe ngitume nyume please. Okay. Ukikatiriri. Wana wa mali. Usoke na kije. Fiata chiruko ni kuifura mwana kujiu kiyogo. Ni sawa. Yeda make sure ali mwana. Ni sawa, no problem. Ndio inafia. Ngoe kitu kinini. Fea ndina thina ni ngwivanga. Ni sawa. Sawa, jiru. Sawa, patina thina. Sawa. Ni sawa. See you. Sawa. Make sure ndainjira Oh, ni atia Mrs. Makothe? Ni kwega muno. Oh, good morning. Good morning. Yes, ni kwa raumagarite kana? Nimeenda kumagara kidogo. No, lakini karibu. Oh, thank you very much. Huku kwenyu muronekana muyaradime. Mbembe ni nguru ironekana igwite muno. Viona ni muco turaria. Very good. Guku guo ndigo ni mbega muno. Tuikoretie muno tuyaradime. Na niguo muyaradime kweli. Kabisa. Karibu ndani. Riu wana ndikwendaga kwingira ndie na thaa nyingi. Okay. Na nimendaga kuona principal. Okay. Principal athiire conference Mombasa. Mithenya 3 mithiru. Ni mbice ya conference. No thiku ithatu ni mugeretie kumvurite thimu na vura thimu nditikagwa. Na waningeretie kwaria na principal sengi. Tawa Ngovio. And finally we wakirimari na marambira matimuonete kuo. Ate? Ndaroneka kuo. Moko athiire atia? Wana ni ate mumvuriru Wairimo. Acha, pesa isubiri njite hali.
Ithe wa Irimu nĩ Makothe. Gũkũtũmwo andũ acio. Ngai. Ngai. Nĩma angĩkorwo acionete ma Ngai. Nĩndahĩa. Ngai, na mwana nĩ aharĩirie tũthiĩ. I know. No nake kuma angĩcioya nĩ ekũnjĩtĩkia karĩ mũici. Walimu, atĩrĩrĩ, kũrĩ mbeca wonete handũ irĩ na kabasa ka brown hamba konini gũtirĩ kĩndũ wonete maheni hakiri mbeca ciakwa ciũrĩte tabe no tũgĩtĩrũkire Ngai ũgwĩka atĩrĩrĩ ndũkambe kũmaka reke ndeng'ere bengi nyone kana nĩnguona mbeca tũngĩthiĩ nacio. Nonyita we wĩharagĩrie pole pole. Nonyita tageria ũmũvũrĩre na thimũ yaku iyo wonekana nũgwoca Nĩguo tondu yakwa mĩthenya 3 ngoretwo ngĩvũra Tatia nĩ mũgerie. repeatedly Haya. na ndiocagwa Kwa angĩkorwo athiĩre nakũ watakinya tavũra ũigue not available. not available. Haya. Tatiga gerie principal wa Good Samaritan. Tondu nĩ mũrata wake. A close friend. No akũre aiva kuve. Okay. Nĩ atĩa mwarimũ? Conference mwe wega nĩ mũrathiĩ na mbere wega. Okay. Rĩu nĩ mendaga kwaria na Mr. Makothe no akorwo aiva kuve. Ndaiva kuve. Oh. No nĩ sawa. Tekwa kwĩna thĩna. Mwethi na mbere wa wega. Ate wana temuoneku. Temuoneku. Nikwa angĩkorwo athire ku. Aya. Mombasa tikwa gwĩkũraca mũno. Na wani ngoretwo wana ngĩaria na andũ engĩ na ndianegwa kwĩna accident. Aya. Na nĩ mona ngari ĩrĩte yake. Tatiga tũrorie. Nĩguo ngari nĩ yake. Tatiga tuoneka nĩke wĩkuo. Nĩyo. Tuoneka nĩke wĩkuo. Oh yes. Aya na nĩke. No principal. No asoka. Ai gũthiĩ na thĩna hii nĩnacoka. Thank you mũno nĩguo. Yes, ni kwa Mombasa kwa thire atia na thimu kwa tere thimu principal tiga ngwere ni ndianona thina ya network atera Mombasa na kwira gutie thimu iratonyaga kundu ku wana gutie mundu munyitithia ni thimu ku network thina ya network no kuboteke ndu pengine ndu wa congestion ora Mombasa kweli aya inge conference kwera ku this time ira Mombasa aya tura Mombasa ni thina ya network ra nyingi muno kundu ku wana ni kwa neciria tu njoke tene nundu wa mucemanio uria wetu wa board of management ni urarikana ni a Friday ni ndu kona nona riu kundu ningi vingika otherwise nikio nacoka tene otherwise conference ira mbega iku no rio ni riarue tutina thina guko ni kwega kuwa na mbura ni nyingi wana munyanyaguo principal wa Good Samaritan murai nake ai ucio na kwirona varia turararaga room yake live next year yakwa turakora tubakanite vau ya isikondu gukora gwiku tukora tu yange mono by the way tatia ngwire ma principal ngirite kumwe na motu makutu tonana Good Samaritan ni area eno ya moya mutithi ya no rekuyo nake
Ya, na we murathime mwe the principal we na ageni engi atia. Reke njuke. Ndigũikara. No gere ageni engi principal. Twagĩa mũgeni. Ũhoro wanyu? Ani ugire ageni engi. Mgeni karibu. Asante. Karibu sana, karibu dada. danda. Nzuri. Karibu sana. Njĩtagwo Kagure. Okay. Nguhetwo lift nĩ mwarimu. Ndatiga kabahasha. Rĩu ndaririkana rĩmwe ndoyaga taxi ndamũkinyĩra. Ona nithomithagĩria mwana kũrĩa cukuru kwao. Area principal wetu. You mean you are one of our parents there? Yes. No kinya tũrũgame na cukuru. Okay. This time principal I think our mean grade to expect it do. Ni kwambata. And I think you are doing good principal. Ni kwambata. Good. Rĩu mwarimu rĩ nĩ kũndoreka kabahasha kau ndatiga hau. Sawa. Thanks so much. Okay, udina wega. Okay. No gethi andu a Nyeri. Nĩka nĩ kũrĩ kwĩya ngware ĩno. Kwagĩa atĩrĩ. Oya cigana. Mũcikaguaru. Korwo nĩ wona nĩ ũgĩanjĩtĩte kana njige. Tutathiĩtie mbere. No aruta nĩ ũgĩanjĩtĩte. Thank you. Ona ndinaikara. Mwarimu ana wina mbahati. Waratigirwa mbeca. Riu ni rana turakuria na kwiraga ri. Wana natigirwa Browning pistol. Aya. Ngari ri. Na nwe cia kiu ni kiovo riu. By the way. No acokire gwicira. Tondu ingi atwikire ni yakwa. Fortunately rai muthigari no acokire akigira. Aya. And you still in service. Yeah, that is good. Yes. Ona tikavongia ukire nayo nae riu teka atiriri tondu ngari no tukwengarukira vai utonye uguo niguo nani ndonye tumenye uria tugwika. Oh, wonderful. Ni sawa. Okay. Wairimu. Hari ke urarira ma. Pole. Tiga kurira sawa. Naigua ndukarire ringi naigua. Tefu. Ti gross misconduct. Kaimwe kaniete na principal. Gũtirĩ kĩndũ tũrĩtwĩkana nake. Ithe tũgũthũra ũguo. Atanjĩra atĩrĩrĩ Wairimu. Kaĩ ngoragwo ndĩ indisciplined na ndimenyaga. Aca. Ndukoragwo. Uko tu poa. Na nĩkĩ basi kĩrathiĩ na mbere? Ndaririkana ũrĩa njĩkire assembly mbere ya andũ. We ndũkaigua ũkĩmaka. Na ithe tũtiganire icio ngiri ithano nawe. Nĩ ma nĩtũganire. Na kĩngwĩre. Ndauma cukuru ĩno ndigacoka. Aca. Ndigacoka. Ndũkaigua ũguo Wairimu. Akĩrema niĩ ndigacoka. Wathiĩ na niĩ thiĩ. Rĩu ũrathiĩ nĩkĩ? Rĩu waterera kata. Reke kĩrĩa gĩgũciarwo gĩciarwo. Nĩ ngũrio ti gũkũrio. Aca. Ndũkaigua ũkĩmaka. Aca. Ndũkaigua ũkĩmaka. Ndũkaigua ũkĩmaka. Ngũmwĩra kĩrĩa kĩ ngoro. I will give him the peace of mind. Nyinyi.
Ukaiva. Na mutengere. Wairimu. Ndia kwire ndigakuona na mwere tu uyu ringi. Kiana ni baba. Ate? Ndigukira ringi. And you dare? Yes. Hajia? Ndamini ule ndeuga na ndeuga ule ndamini. Ekuri vauti yaku we? Ndarorire. Ate? Wairimu? Hajia. Daddy kane principal. Hajia. Ngi gitumita misichi wa irimo hata mahitiekete. Yani wairimu bo ne bo kinyete? Wairimu tatobie. Daddy kwa. Ate? Hajia? Okay. Jambe na kumema conference Mombasa hii. Ilo kia mundi. Ndisi niko kurathi ate. Ndiye wani ate. Yo hata mawe guthomera gutongoria thukuru kambi ya jeshi mali. Lewe anani retire gutonya ngi ofisi yake. Ina mamudi moru muno. Wanukite tatuthindaga tukore. Yes. Karibu. Kaiwa katani ate. Na ule na mugeni. Karibuni. Thank Karibu. Aha. Jirai. Tena uyu. Uyu wetagwo Beatrice Wairimu. Uyu niwe mama. Ate Beatrice Wairimu. Mukahanania maretwa. Bado muganjo hanine. Muhanaine tigwa we ari museke nayo ari mutungu. Mama, ngende tiwo tungu ha. Niki Nikirea. kiri mutungu. Tikerea. Umete ku kairetu. Werus. Tiwerus. Werus kwao. Kwa Makothe. Ti kwa Makothe. Eni Kwa Makothe we. Eni akiri wa daughter ya principal. Maheni. Okay. No mam leki gwire. Ni ndindo na muthenya tawo muthi. Tondu kuma naki. Principal ri akinyandikira marwa. My expulsion. Akuingatire ki. Then Ndirekiti uhoro. Riu ri marwa makwandikitwo atiriri. Mahitia makwa ni gross misconduct. Githungu ni gathomirwo gross misconduct. the gross misconduct. Kithe kutigo kuingata fiu. Tena mam nguhe story. Mugwikanite ate. Ndotere kurikirie story. Uyu ri oka haria nyuma. Ataura karatathi kau. Ndakuhurwo ni ithe. Tũtendeke story. Rĩu rĩ ithe agiũka. Macokaniria maũndũ macokaniria. Na ithe. Ndugwitigira baba guo. Ndũtere mam ndĩkie story. Tie kũria ciũria. Rĩu rĩ ũyũ amũria atĩrĩrĩ. Niki kiuru nake atinda kijuria nie na ndirĩ mahĩtia. Yani ũyũ egũkũragiria harĩ ithe. Niĩ rĩu harĩ ithe. Rĩu ũrĩa marĩkia gũcokanĩria rĩ. Ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Agoka gwitũ na ndaracoka kwao. Ate? Rĩu nĩkĩora mwana gũkũ. Mũirĩtu. Oke gũkũ. Eni. Ngai, gutikũrehe thĩna we. Asha. She's determined gwĩkara gũkũ akinogirie nĩ ithe. We, no we gũtingĩũka ũguo nĩ ũkũrio nĩ baba guo. Nĩ ũkũhũrwo. Asha, akĩrĩ determined gwĩkara gũkũ. We, mũirĩtu. We, aciari no marakare we. Nĩ ũkũhũrwo nĩ mamu gũtingĩthiĩ wega we. Mami nĩ tũikare nake. Ngai ta meyo na inyuĩ mũtingĩkorwo mũrĩ serious. Tũkĩrĩ serious. Kairĩtu kaba ũthiĩ mũciĩ. Aca, ndigũcoka. No kĩdaenda gũcoka tinĩ ndamwĩra nĩ werega. Just accept to be a mother of two. Please. Kũrega ndigĩkĩregete. No rĩu rĩ akĩambia akĩgĩa na rũtha kwao. Ndatũ ici nĩwe no irehe thĩna wa irimũ we. Kũu ndigũcoka. Ndũgũcoka. Kaĩ kwĩna thĩna ũngĩ tiga ũcio.
Kuikara huko. Please mom. Oi mom nikikare huko. Oi mom. Tama nigo gwika ati. Share kikare huko kidi tama nikikara huko. Mwiri tutamenya kaba ungiuria rura kuri mama. Kai kwina undu ungitiga ucio. Asha. Ndukurio ni baba. Nikikare huko tuikare nake. Aya kiambe muti mukanye sai. Koko na gwikara? Ni tukwaria. Sawa sawa. Bye. Sawa. Wanaregere gwako. Ino itimbitika. Ninangeigua kwanza ati ego wakwa ri. Nande mwiri. Yeah. Kira gĩciaro. Yani maundu mau mothe uraturaga namo miaka iyo yonthe na nduri wambira riu anakutita kuntheca kabiu ka ngoro wana tondu atumia maragwa nthi ni pressure magakua kwani ndigaritie ndwi maundu mothe mau umonetie yani kumbikira pressure yani kutura onthĩnithagia gũkũ ũkanthĩnithia ũkambĩka naĩ wana ndiereagwa rĩu kithĩtĩrĩo nĩratabũkĩrwo maũndũ marĩa wĩkaga yani mũtumia aina mwana mugima wana mũkũrũ kwĩ Wairimu wakwa marĩtwa nĩ marĩa mamwe Beatrice Wairimu magaciarwa mami waku rĩu ĩyo nĩ ndeto ĩrĩkũ waipu yonthe ithwa Wairimu anawe na ndiamenyaga nĩraigua ndakarĩtie mũno maundu mamwe marakinya vau ndwise riu tutiga gutinda tukinegania muno tucaria ansa tondu riu ona twatinda tukiuria ciuria ti ciuria turauria riu ni ansa turenda ai ndui maundu mau riu ana gutiguo ndurona ta urandakaria we ndurona ta niraturwa ni ngoro nora imagine ana tondu atumia marwaraga blood pressure makagwa njirari magakua andu matikamenye mari wa ni ndwi nuratarania mutumia ucio agiuka wa varie ngitire agitukora vau akinauka ati wega ati akinauga he nie mbitagwa Kagure niravetwo iri vuti ni mbia nirecirite natiga mbia ngari mbia ire kwithwa Wairimu kithe mbia icio we tiire wavetwo thie conference nacio Mombasa muravewa mbia ni cukuru mukathie kuria na atumia aria engi nie ne wanumirie wanae kindu wanae tunini uguo githe mutiarire nake na nĩ gĩtũmi tũkoretwo na thĩna icio ciothe gũkũ tũratũraga na thĩna tuge kĩu nĩkĩo gĩtũmi na ndigamenyaga ino Wairimu tiga ngwĩre thithiarĩte othe tamakanu atukwa tũtũraga nake tamaka mau nĩ maũndũ marĩa maĩ ma ni university twaĩ na ũrata na tikwana thikũ ino tũtũranagia nake we nĩ maũndũ marĩa matene wĩthagĩra they are outing me now ni atukwa tũtũraga vamwe nake maundu matene na cio thina icio tutwire turicaga guku ni cia andu mbia ni ciaukaga riu ni ciaurire I'm very sorry tuthirie ndeto ino menya githwa Wairimu komenyerete kumvenagia githi ti kwa mvenagia ukina mvenia wa conference na tikuo ari we maveni mau githi mutiae nake wamvenagia riu ana riu urenda kuthi na mbere maundu matene atia mau ukimvenagia na ni matene githi ti mariu riu ng'ino Wairimu ni gugutinda ukinegena ni tutinda tukinegena nginya ri riu niwe murakaru kana ni nie we niwe muvitirie undu urarakarira ndwe warakarua no tukinarakara riu niwe muvitirie wana ndwenda wana ndungimbeguira ndwa Wairimu ni rimu ngwire wa tene I'm very sorry by the way I'm very sorry twicirie uria tukugira Wairimu tuthi tugire Wairimu ngatinda nguthaithite ava tuthi tugire Wairimu please tumugire ku tumugire ku tukera nduthie mugire mbuga ni kwa mukaguo nora imagine thiete gwikara kwa mukaguo ngine kara kuwa ati twi nake tukiaraniria tukiaria iriko nake cio nyanya ucio wanatika va ungiambira nae tucemanie vandu vengi twaranirie vo niwe akitu itikira tuthi tumugire by please I'm very sorry na no ngwirire ugo ringi tuthi tumugire tugire Wairimu twikare nthi twari maundu mau to solve problem na undu I'm sure ni tukora twathondeka kira tuthi twarie tu tuthi tukarie
Etho wa irimu ni tukumugira no lakini ndukamenyere maundu neguo ndakaritie muno ni ndukamenyere ndukamenyere maundu macio ni tukuthie kumugira Nindamenya marakaru ino irimu. Tuthie. No lakini ndugacokere maundu mau mengi neguo makindakaria muno. Ngutiga. Wanateka vovo no ke etho wa irimu saitani ucio arakuvenia utiganane nake. Ngogonoka. Tina thina. Netuthie tu umuthi no lakini ni maundu mau matirangenia ni utuike muthenya wa muthia. Ni wa tiko tugacokera ndeto icio ringi. Ni sawa sawa. I'm very sorry. Ndeto imwe tikugacokera kuona guku ringi. Tuwaru memenyana ya mutiere kaga nduko ino. Batwa tuthie tukirete tu. Kungondithia. Watiriri no ndikana baba kumara kwa mudi Haya, ni maroka. ni yakwa ni ahurire na confirm ati maguko mudi na mama Ona mwaka ndikuinuka. Ndikuinuka. ukumera ati Imacoke kwa. kana kihoyage ruthogo ka holiday Ndigothi. Tuthie. Nikuo guku Nikuo guku. na wakumenya ati akurandukaga kuo. Ngino irimu baingwire tutige gutinda tukire ncio ringi tuthie tu please. Tuthie. Tuthie. Nusu wasugura gisi usimema mwanyu Ni. Tuana kumegorwa ndungi mbetare torenge no Makothe neugaga atia. Utanetwo atia Ndu iruga. etho wa irimu Mingi wa irimu uriku na wina wa irimu engi ni sawa mutina. ni wana mwana wa kwenda gucoka gwitagwo wa irimu Ni sawa ingi utina thina. Taro. Yesu riu kithe wana nyomba ino Makothe tiwe wakite Tungi no akwira ni mbakite nyomba ino. ati iwarenda kutoka kibanda kile Makothe alitau ndarona tatina mbeca kithe ngari ino Makothe tire wambiraga we ni aurire we Tuthie. o mutumia niki thina wake uriki arenda kutukira kitu haki kulitondekera Mama kitu ni kimwe. kegwikara ati kanua kau niko kagira katangira kaige mu ko gatangituma aige muthuri No irimu tuthie tutige gutinda tukeria ndeto ino nyingi ngai. Tuthie tu. wa gukurumirira tu wa gukurumirira Tuthie tu. wa gukurumirira mbesi ndwarite ku Iwe ngai tuthie ndeto nyingi ni kugita kwaria tuthie gucangerera. ningimenya ati kwa mumbangirite ku tuthiite Tuthie na nguvu.
age guku cia nyanya no akwera kunora igitenderaga gutendera na nie guku no akwo nirathirikira no akuthirikira ai no akoendaga ngire agukira kiu nikio kirandea niko kutumia wewe apati kulingwa na mtoto wale aruga ndio indo ciake Asha mama. No ni kiratuma ario buthi No kurore kuri kindu kia murume ki ha hari uria kire bitterness iyo tinomo bitterness ya ndui kwira kwa tiriri gutire thoko etaga muguruki o niwe muguruki wa thoko ya kwao sawa no de kigodi atiriri atina uru no kuria ndiroria ki miaka 5 mithiru nirio wachigire wira kogo resource ya kuria income nire kudiroria na uru kiu ni kiuria kunje ndonaga ngithi ha thoko ngithi kwetha mbeca ha ni nyendagia stock exchange kugo uhoro wa gutindo kinje kwanza ni wona kiu ni kiuria kunjuria wewe wairimu cio ticio ngaigua unjuritie kiuria ta kiu ati soso ya kwa income ni wewe wairimu uria thumbukaga nawe oyema please cool down ni uria thumbukaga nake gitira cio ticio ngaigua unje kiu Please. we ku ndi gutulika tizutaga mbeca ku no kinya rutagera nigetha ngie mbeca kwanza konera mareka uria mara no ni John ahura niwe source of all her troubles wairimu Mom. oy mwana nguhura haya kwanza kare Kenya menya uria mareka na uria mararuga ni makinjuri Kama pole. Migwa. Sili. Kona thiate guguyu tiga kunthenia wanawe ndumbiri uria kurathie kambiri no yaku ya njeci kina umuthi unjinurire ai Makothe umenya na guti undu tai muthia umuthi tina tena ni sawa karibuni okay asante Ndenda kuria atiriri ndeto icio kwaragiria hara ni ciake atanga sinjui nyumba atanga ndakeirwo nyumba anga ngari no kajita ninya kinyoro kwani huwa yu ndiaga gwaku ni ngino iri mututira ukite indo kundahera tukutuku ya gwaku wani gwaku uturie ndirakwira nduikia urarehe tukutuku gwakwa niki ni ndue takwira kukore wakuthi uria kurathie nakwira atiriri wani tikwanira gwitire wanyona gwaku utitiririe mari ni wewe ni karai enda gwako anageuka gutira kingire kwake iga tutuma nawe huko igoro wainimo tutuma nawe huko igoro ni nyinyi watu wacha araka kujuria ki wairimo ndio kiwara kiria ngomeo rijurete wewe kubwa unatinda muki hapa ndio dama ni alasi nini takula kukohora au kili no agutindo kile indo cia au beat you up wewe ndia kwa kuetoro nini wewe wake up then oreza indo cia kwa it's a wake up wewe ni pai niki ule wanajukite kwa kukanyita tebo isini kila ha please can you have order please Ediroki mukitinda mukena yana ego kago kwa kujuria ki please boy you need to please wait mom please uratina ketina niki mom please mom please kila please nina elimu ndikwenda gwitwa nyino wa elimu tia mtu tukareke gukuheha mom kuma muthe ni menda gwitagwa Hereni okay sawa Helen mom please tunaweza soti mutare kila mtu da hamu kigombana tena mtu please mom give it that please guy please
Kapata de trainer wa iru nigetha moto. Mbere ya muthiĩte rĩ, mũtikiambe mũrehere andũ cai. Ndikunyua cai gũkũ. Ndũgeikare ndũgakĩrogwo kokoia. Rĩrĩa ũtandogete nĩrĩ. Please. Okay, sawa. Sawa, ndokunywa cai. Sawa, please. Sawa, chai nayo ikare, please. Ona ndirĩ na mũthia kũyana. Ona kũrĩ kĩndũ megwĩkĩrĩte kĩondo. Irĩkũ cia mũthuri wakwa. Wait, mom, Mwendo wa mũndũ akira mũkĩambĩrĩria mwena ũrĩa. Chokiranire, please. Chokiranire. Ũkĩrĩcaga cia mũthuri wakwa. Please, wewe kwa Helen. Wana gwĩkĩra wekagĩra Helen, mũthuri wakwa. please. Mana chokiranire, please. Chokiranire, please. Tumi ũtũrĩkĩte. Please, chokiranire. Ndio bai muthi na mũkĩga. Mr. Makothe, please. Chokiranire, please. Tiaga na indo ciakwa. Please, Helen, please. Anyway. Thank you very much Nandwa ukira kumwakira. Anyway, lakini let me say Yego tindo kitugambira nene. Wait, mom, please. Wota kiraga ona ndio kiraga ndio gakungune ko. Kai mamengere. Chokiranire, please. Ngio nagonguka. Ni thengi no ndo kumwakira. Tukwangwiciria Rĩu rĩ, ti ũtinda ũkĩgambĩra andũ nene. Wairimu. Ũcio mũikaranĩtie nake hau. Robert Makothe Kiruru niwe your father. Ati? He's your father. Wairimu. Wairimu nĩ your sister. Ule niwe mũkũrũ gũkĩra. Digest that first. Is this the right forum, sure? If you could have gotten a better way, you could have done it first. Amesire life yakwa when we were in the university. Ndekire guothe to revenge. Nigetha andũ arĩa mahana take kana arũme arĩa mahana take mone ũguo. Mathome kĩu gĩthomo. You destroy somebody's life, you go scot free thinking that you are okay, that somebody akatora agiekaga. Is there no other better way of doing it? If you had a better way of doing it, I would have. The better part was it. You were to marry me and you went forward and marry that woman. Okay, look at the work of devastate motumia waku because very late she is realizing totally. That has to sink in her. We are now two. You are the one destroying my life, not my husband. My dear daughters, nitenda kumwira atiriri. Very soon ni murajoin university. Ndamuthaitha tu mwimenyerere. University kwina andu aingi ega noru. Kuri marenda kumunyarira kuri ega maramwiciria meciria mega. No ndamuthaitha tu mugathie muthome na mwihoke o Ngai. And you take good care of yourselves. Because what we are suffering here, we are all innocent. I was neither wrong, nor was Mama Wairimu wrong. Mama Wairimu, I'm sorry for everything.